tariki 2 mweri wa kana mwaka wa 2015 ugutura uririkanagwo ariguo muthenya uria arutwo mari mwihoko wa bururi moragirwo na njira ya unyamu ni itoi cia Al-Shabab cukuru-ini wa Garissa University. Nĩ gĩko gĩatigire ironda ndiku kũrĩ bamĩrĩ iria ciahutirio na bũrũri wothe. Nĩ kwagĩire na ciũria tharĩkĩro ta ĩno yahanĩkire thirikari ĩtarĩ na ũmenyo nĩguo ĩgitĩre arutwo na thabarĩ ya gwetha kĩhoto ĩkĩanjia. Arutwo a university ĩno na kĩama gĩa Kituo cha Sheria nĩ mathitangĩire thirikari, honge cia ũgitĩri na ũrũgamĩrĩri wa university kumana na tharĩkĩro ĩyo. Cira ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na rĩu bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ igũcokwo nĩ ũhoreru ona gũtuĩka ironda cia ngoro na meciria iria matigirwo nacio itikũhona. Acirithania Mugure Thande, Anthony Ndung'u na Daniel Kimei nĩ mathĩte thirikari ĩrĩhe bamĩrĩ ya o mũndũ wakuĩrĩirwo ciringi mirioni 3. Ũguo nĩ kuga harĩ arutwo 147 arĩa makuire, thirikari ĩkũrĩha bamĩrĩ icio kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 441. Makĩria ya ũguo, arĩa magurarire mekũrĩhwo ciringi mirioni 56.9 ona gũtuĩka mekũrĩhwo kũringana na nguraro iria o mũrutwo agĩire. Cira-inĩ ũcio, athitangani nĩ mamenereirie thirikari nĩ kũmaĩrĩria harĩ kũmagitĩra, makiuga thirikari nĩ yarĩ na riboti cia ũgacerũ igũrũ rĩa tharĩkĩro ĩno no ĩkĩhũthĩrĩria. Makĩria ya ũguo, aciari cira-inĩ ũcio nĩ maugĩte thirikari nĩ yagũire harĩ wĩra wayo wa kũgitĩra raia, makiuga matigire ciana ciao moko-inĩ ma thirikari ithome na igitĩrwo na njĩra nginyanĩru. Ona gũtuĩka gĩthomo nĩ gĩacokereirie cukuru-inĩ ũcio, marĩtwa ma arĩa makuire megũtũra mekĩririkano gĩa gĩko kĩrĩa kĩahanĩkĩire arutwo arĩa macemanirie na ikuũ ciao makĩgeria kũnyotora nyoto wa gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.